Mwiroreri na muthikiriria wa channel yakwa kana fan base aria mathikagiriria na aria meroragira video ciakwa. Njitagwo Kenyan Diverse Culture mwena wa YouTube, na diverse culture ni kuga tudiraga na maundu ma unduire to ma Gikuyu peke yake, na tudiraga nginya na maunduire ma nduriri ici ingi. So ndimwire ni thank you muno ni kunyitirira supporting my channel kuria guothe tuthiete gatina kau kathabari kau kuma riria ndambiririe nginya thaa ici turi. Thank you for your support. Aria ma subscribe thank you, aria mata subscribe na ni murumagirira wenjeri wa kirira gitu, please subscribe. Muthenya wa umuthi ngwenda twenjere Agikuyu, na tukumenjera na mwena uriku. Tukumenjera gukorwo ati kwina kindu gitagwo the mystery of Agikuyu kana kiriga kia Agikuyu. Tumenye niki meragwo ni kiriga, kana niki kiu gitumaga merwo mena kiriga, kana kwi kiriga thiini wa ruriri rwa Gikuyu. Okay, point number 1, ni merikanaga ati it is believed that Gikuyu no makorwo nimo mari the remnant of Israel, na ikoragwo ikutito aria manyagururukire in the rivers of Ethiopia, na ikutito thiini wa ibuku ria Zephania kiongo kia 3 mubari wa 10. Ungithi ni ukuona. Number 1 fact ni ati the root word ya ritwa Gikuyu ni undu umwe na muti wa mukuyu thiini wa Bibilia. Ungirora thiini wa Bible, muti uria Zakayo ahambire iguru akienda kuona muhonokia Yesu niguo wetagwo mukuyu. Ucoke uke thiini wa Gikuyu, muti ucio ni wari wendetwo muno ni Agikuyu ni amu ni mawoete ta muti mutheru, na nirio ritwa riao Gikuyu, niho ritwa riao ria Gikuyu riumite. Ati thiini wa Gikuyu ni maperformaga magongona mao matheru tondu muti ucio wari mutheru, niguo wari wa mukuyu, wa mugumo na wa mukuru, na niguo kihumo kia Agikuyu. Muti ucio wari mutheru uu ati kungiagiaga na ndiru, ng'aragu, mirimu, hau niho mathiaga gutabania magongona mao. So gukorwo Bibilia ni muti ucio ni woetwo mutheru, na mwena uyu ungi wa unduire Gikuyu nikio kiretwo Gikuyu kumana na mukuyu, gukariga kana hihi ruriri ruru no rukorwo niruo matigari ma Israeli. Point number ya keri, aya riria nyakeru mokire magituretera ukristiano kana religion, ni mamakire muno ni gukorwo maroranithia mona mawatho ma Musa kana Mosaic law na mawatho ma Alawi, macoka marora Gikuyu magongona ma uria matabanagia magongona cio matwaranaga vamwe. Niki ungirora thiini wa Bibilia iria nguru, Old Testament, Abraham uria kana to Abraham wiki, andu acio ma Bibilia uria matabanagia magongona mao, ucoke urore magongona ma Gikuyu ta kungiagiaga kiundu ndiru, mathiaga makathinjira Ngai, makamuthaitha, ringi mbura ikura. Same case Gikuyu kungiagiaga ndiru, mathiaga makathinjira mwene nyaga thiini wa muti uria metikitie kana gitinaini kia muti ucio kuria metikitie muti ucio ni mutheru, magacina nyama ya mwiri umwe, mburi, ng'ondu ya mwiri umwe, makathinjira mwene nyaga. Ndogo iyo wona yambata magetikia igongona ni rieka atia na kiria mekwendaga ni gieka atia. So ucio ni undu ungi wa kiriga kia Agikuyu. Number 3, uboro wa inauguration kana ituika ria Gikuyu. Ituika ria hanikaga ria koragwo rika rimwe riuma riri ringi ria wathani rikwako ni tarika ria Mwangi riuma ria Maina rikoya, na kuo thiini wa compare na reflection kana prophetic reflection of Yeshua 3 years earthly mission. Yeshua ni Yesu miaka iria yothe abotire gwikate the 3 years earthly mission iria ekire compared iyo yothe that ministry ya compareagwo na Agikuyu ni undu ituika riao nario kuria riekikaga miaka gatina ka miaka ka Agikuyu, na Yeshua ministry ni ciikite atia ni ivanine. And lastly, the second birth kana gucokia mwana ihu kwa mwana wothe thiini wa Agikuyu aciarwo, ketha aciarwo rũirigo-ini rwa muhiriga wao kana aciarwo thiini ringi rwa nyumba yao, na nikio kibatithio ukristiano-ini wakoragwo na mburi ya kigongona, ni same na second birth ya Yeshua iria discussirwo na Nicodemus. So kuringana na point icio ndakupeka na those facts, muthikiriria wakwa, we free ku comment, we free kwithuthuria, umenya atiriri reke matige gutu brainwash
our culture is worth it. Ta a youth, let us embrace our culture. Tutirauga ati tutanirio Christiano, but our culture is good. So till next time, keep tuned, subscribe, ero cionge tukorwo twi hamwe. Thank you so much.